ya mahoya tohoe twingirome tondu mahoya nimo maingataga shaitani mahoya no mangingata andu aria maraturehera thayo roho ucio wakwaga kurehe thayo ungiingatwo tu na mahoya wihariririe tukihoya. Karibu sana. Amen. Hallelujah. Asante sana. Karibu Bwana Mboya. Aha. Amen. Kataka nitega. Wewe wewe magerera goko na nikagamera kiata. Kule kiata. Angiria kwa mwana yote maruma. Karibu sana Bwana Mwangi kule Nyandarua County. Yes, agato Mwangi apigula teacher. Nyandarua yote kwaja kuna ndugu yao karao. Ndio ndani yake. Yes. Na Mauro mega. Meta yake basha gweterera. Yes. Ronaldo yatoye muno akiona kile handa. Ndona leo hawagite na wewe na mundu waku wa base hau. Wa base. Muthenya wa Friday arumira kuruma na muthenya wa mothe onaguo tukiriona ake thiini wa tabarĩra ĩno to tuthia tugicenjagia o maundu meru oro muthenya nigetha umenye guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Bwana Ibu ndirenda tuhingure na ihoya niguo na tondu waima kigongona-ini na ni ugutongoragia ashirika niguo na ugitagwo Apostle Ibu niguo riu ndirenda twambe tukona ndagika imwe ya kuhoya niguo niga tuingire rwimbo rugaga ati o riu wa point by the way ati hoya imwe ngoro imwe tondu mahoya no mo maingataga saitani muthenya wa muthi tabarĩra-inĩ ĩno tukorwo tukiambararia Ngai o uria atungatĩri itu marekire muthenya wa ira o uria ma bishop maitu marekire ira o uria ma apostle maitu marekire ira onawe wi hau mushirika witu wa tabarĩra ĩno ya kigocora muthenya wa Sunday tukorwo tukira mwathani ni twakunengera ngoro citu ni twakunengera maundu maitu twakunengera mawira maitu ni twanengera bũrũri witu moko-inĩ maku tutware mbere ya Ngai. Na riu mwathani ni tondu wa hinya ona hoti uria tuhetithio tu ciana ciaku ni twagwita twi guku DSM Place Kijabe Street gorofa ya kana studio cia Kameme TV utweteke wi matu-ini iguru riaku ria gatatu. Maya nimo maundu maria tugukurehera mwathani ihinda riri. Bururi witu ni urenda thayo, bururi witu ni turenda utuhonie, family citu ciririkane, ciana citu ni cibati gucoka thukuru, witikire gutuhe uteithio wa thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tutongorie na tabarĩra ĩno utugine waku Ngai Roho Mutheru na Jesu mwathani witu. Amen. Riu gakunyita ugeni o haria ungikorwo agikora aturana na family yanyu umire mongerere volume agikorwo agiturana mwena na uri uwire arata aku ni wayo kigoco ni kiahurwo savi agikorwo wi mwena kwi andu ngoretwo gitungana no makanjira mwena wa supermarket ni makoretwo magiturora muno ma supermarket mara makoretwo makianiriria Kameme TV muthenya wa Sunday. Thank you hotels the handu hothe haruma ni ngoretwo ngirwo ati mathaa maya ma muthenya wa Sunday andu aingi ni gutune Kameme TV muthigi wa ruriri ni tondu ni kunengera Ngai ngoro ni tondu kwina station nyingi muno na o andu mena maundu mao no ithio tukamura mathaa meri makugoca watheru na kumwira ni agiriire uguo wewe hari uri aiko wina family yanyu tondu ndona muini twendete twetagwo Neli wa mami ajira ako present na ijui me hamwe na family yao ikarai hau uguo twambararie Ngai tumukumie na wewe kuri uri unyandikire message kwina namba ya 21182 ako mwena wa Facebook ona kuna utwandikire Kameme TV Kenya ukorwo gitura mwena uriku mwena wa bururi kuria diaspora kuria itonga cia bururi gikoragwo mabururi maria matarengi aya sawa mabururi maria matarengi okay matarengi good riu ona kuna mutwandikire nenda kurigana kuria muragitwirorera riu hoyai mwe ngoro mwe boya ndio kandu kurigana no wonete uru ucio ni akihoe inonete uru ucio ene akioe inonete ga ucio ne kineripa mundu uyu murwaru ndoyete athuri akanitha mamuigirire moko athuri akanitha mamuigirire moko oyai mwikoro mwe tondu maya nimo maingata saitani oyai mwikoro mwe tondu maya nimo maingata saitani.
ndikoire nayo ndigana kura miaka 3 na nuthu oya imwe ngoro mwe oya nimo maigata Saitani oya imwe ngoro mwe oya nimo maigata Saitani Omwira tiri na mai nywe mweteketie torai mwivite thini uyoya wahoya mwigora mwe ngaya koneka nikiageka maundu ta muruthi wa Juda nikiageka maundu ta muruthi wa Juda oya mwigora mwe oya nimo maigata Saitani oya mwigora mwe oya nimo maigata Saitani Odomo thigwa oya iyo yareu itumaga maundu anene mekike nyanya oile mbura ndikaire nayo ndigana kura miaka 3 na nuthu nayo ndigana kura miaka 3 na nuthu oya imwe ngoro mwe oya nimo maigata Saitani oya imwe ngoro mwe oya nimo maigata Saitani wahoya mwitikitie iyo yareu itumaga maundu manene mekike nyanya oile mbura ndikoire nayo ndigana kura miaka 3 na nuthu nayo ndigana kura miaka 3 na nuthu oya imwe ngoro mwe oya nimo maigata Saitani oya imwe ngoro mwe oya nimo maigata Saitani Inoonete oru otione niakioe ndonatega otione akine rwimbo mundu murwaru ndogetia Biblia athuri a kanitha mamwigirire moko athuri a kanitha mamwigirire moko oya imwe ngoro mwe oya nimo maigata Saitani oya imwe ngoro mwe oya nimo maigata Saitani oya itwe ngoro mwe Oye,
gaito na ithuĩ Ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya harĩ ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya ona harĩa tũrathiĩ nĩ mahoya ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya Daudi na Jonathan Thiĩ na mbere Gĩtũũria igũrũ mũciĩ ngoma conoke Mĩmore haga gũtooria Ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya harĩ ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya nĩ mahoya ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya ũrĩa ũtandĩ barokase ũbũnene wa ita ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya nĩ mahoya nĩ mahoya nĩ mahoya ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya Mwathani tũthikĩrĩrie tũgĩkũhoya Ngai gũtirĩ ũndũ mũnaga tũrĩa thutha mũkĩonaga na maitho ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya nĩ mahoya nĩ mahoya nĩ mahoya ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya ũrĩa ũtandĩ barokase ũbũnene wa ita ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya nĩ mahoya nĩ mahoya nĩ mahoya ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya ona bũrũri witũ kũrũgama nĩ ũndũ wa mahoya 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 maũndũ mekũrũgama nĩ mahoya haleluya athuri mweyumĩrie na mahoya atumia mweyumĩrie na mahoya ayuthi ona ciana na mahoya ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya nĩ mahoya ũrĩa Ngai tũtuirio nĩ mahoya tiga nĩ mahoya amwe tũtũngĩathire tene tiga tũtũragio nĩ kũhoya nĩ kuoya moko igũrũ tũkera Mwathani nĩwe ũtũtũragia Mwathani ũgatũria atongoria aitũ ũgatongoria bũrũri witũ haleluya
Tio ithe twambitie Egũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinyare Ngai endaga Marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo mbura akuhe Marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo mbura akuhe Omuthenya ikereka rĩa rũhĩa Rĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri Egũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Omuthenya ikereka rĩa rũhĩa Rĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri Egũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo mbura akuhe Marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo mbura akuhe Rĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri Egũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Omuthenya ikereka rĩa rũhĩa Rĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri Egũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo mbura akuhe Atumia mwithe
Yesu witũ nĩwe ihiga rĩa koine rĩrĩa rĩtangĩenyenyeka. Haleluya. Yesu witũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene, ihiga rĩtangĩenyenyeka. Ona ihiga rĩrĩa rĩnene mũno rĩkĩrĩte mahiga marĩa mangĩ mothe. Ngai witũ nĩwe mũnene wa anene, munene wa anene arĩa othe makorwo nginya bũrũri witũ wa Kenya. Ngai witũ nĩwe mũnene wa anene acio. Ũcio nĩwe tũkaga kwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio tũkaga gũtĩithia mũno, tũkaga kũmwĩra nĩ mwega. Ngai ũyũ ndamenyire hĩndĩ ndaciarirwo nĩ maitũ Janet na baba witũ gwĩtwo Joseph, arĩa manjiarire makĩndwara kanitha-inĩ makĩnjĩra Ngai ũyũ wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, ucio niwe njui. Ngai ũyũ ndakorire akĩgocwo kanitha-inĩ, ndaumagwo nĩ kĩheho mũndũ. Ngai ũyũ ndakorire kanitha-inĩ akĩgocwo. Ndaiguire andũ angĩ makiuga kanitha-inĩ ndukũ ici anga kanitha. Niĩ ndakorire mũciari akĩnjĩra tũthiĩ kanitha, akanyita guoko ũguo. Nĩho honganagĩrwo andũ a Ngai. Ona kũrĩ nĩtũinaga rwĩmbo nĩ mwega mũthenya wa kiumia, ngengere ĩgĩtana njũkĩre thiĩ andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai, ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ũguo mũndũ ũrĩa ũgakwĩra nyũmba ya Ngai gũtirĩ na umithio, mũndũ ũrĩa ũgoka kwĩguithie kwa Ngai gũtirĩ na umithio. Mũtwetho yaku mweherere piũ. Kwa Ngai kwĩna maũndũ mega mũno. Kwa Ngai nĩkuo kũheanagwo muoyo. Na gĩkorwo mwathani witũ Jesu arutire wĩra mĩthenya 6, wa mũgwanja akĩũhurũka na akĩwamũra. Mũndũ ũranjĩrire agĩkorwo Jesu we mwene hinya wothe nĩ akorirwo mũthenya wake wa kũhurũka, nawe ndũrĩ hĩndĩ ũhurũkaga. Ngai hĩndĩ agakũhurũkia we mwenye. Na by the way, ndũcio nĩguo tũgũthomaga ũmũthĩ kanitha-inĩ gwitũ atĩ mũthenya wa mũgwanja wambire ũkĩrathimwo na ũkĩamũrwo. Thama 30 kamũhari ga 11 Ngai akĩra Musa ĩra ciana cia Isiraeli mũthenya ũyũ nĩguo rũri gatagatĩ gakwa na andũ akwa. Serious. Mũthenya ũyũ nĩguo rũri nĩkĩo tũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai. We ũtahurũkaga Jehova no agakũhurũkia mũthenya ũyũ agakũhe kĩhurũko kĩega. Ndwaritaga mĩeri 6 ũguo ũhurũke nyũmba, tondũ kwĩ mũndũ kuma Monday nginya Sunday nĩ mĩhang'o, ona kwĩhe ihinda rĩake we mwenyewe. ona mwĩrĩ wake ona mwĩrĩ waku we mwenyewe ũhe gĩtĩo, tondũ kwĩ mũndũ ũkoraga rĩu Martin wa Janet ima haha, ningĩ ũkamũkora Kaburuge, ningĩ ũkamũkora Thĩka, kuomoka ndirĩ na mũthenya ona ũmwe. Angĩkorwo we Jesu nĩ ahurũkire rĩ, na nĩguo arĩ na mawĩra maingĩ rĩ, mũno we nawe nĩwe ũ gĩaga na ihinda ona yaku we mwenyewe rĩaku ũmũthĩ, na rĩmwe ũkahoria thimũ ũgetungatĩra ũkaiga ndikwenda mũndũ kũhũrĩra, mũndũ kũnjarĩria. Reke ngwĩre Martin, thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, verse chapter ya mũico verse 21 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Ngai akĩhingia ciugo iria aririe na kanua ka Jeremia, nĩ tondũ mĩaka ĩrĩa 70 bũrũri ũcio watũrire ũtarĩ andũ nĩguo wahurũkire thabatũ ciaguo. Ngai akĩtwara ciana cia Isiraeli akĩmaruta bũrũri wao magĩthiĩ Babylon mĩaka 70 ĩyo nĩgetha tĩri ũcio
uhuroke thabatũ ciaguo mũndũ wa Ngai hurokaga hurokaga tiga gũtũra hĩndĩ ciothe gatiga kũhurũka kũu kwĩragwo andũ magakũnyita ndũgakue na kũhurũka kwĩna gũkua na kũhurũka ndĩrarĩ ũhoro wa kũhurũka ũkagĩa na ihinda rĩmwe ũkaiga ndigenda kwaria na mũndũ onao ũkarelax tondũ na mwathani arutire mĩthenya ndukũ ici 6 akĩhurũka 7 we nawe waga nĩ ũkaheo bed rest nĩ Ngai kuga mũndũ ũyũ eko niĩ ndahurũkire na nĩ ndamũmbire rĩ nginya we mwenyewe ndakoragwo na time rĩ heo bed rest kaigua wathecwo cindano keo mũndũ Mwangi kaigua Mwangi agĩtanda nĩtũkoragwo nĩkĩ niĩ hurũkĩte o hana ndiraima ndiraigua atĩa ndiraigua atĩ ndaigua ũkĩnogera ndaigua ũguo tondũ nake nĩendaga huruka kĩhurũkoki uhuruke rĩmwe ũhurũkage ũkaiga keyboard ndikũhũra yes wĩra ũcio ndigũthiĩ we nawe boya ũkaiga rĩmwe ndikũigĩrĩra gita mũgongo rĩmwe nĩngũmĩiga thĩ kana nĩ atĩa ukamĩaũra onake wa bass akamĩaũra okona nini kaimwe ũkaiga microphone ndiramĩenda ndikũmĩhutia ndikwaria na mũndũ ũkũhende kũhũra backup gakiraki ibuaka yore ndekũhunjia ahurũke ona hemwe nginya akirire nginya akĩrora mũkangai ũcio nĩ kũhurũka ahurũkĩte ndĩahurũkĩte nĩ akiraga akiri nginya handũ nginya akĩrwo hey ndũkĩramũke mũndũ ramuka ana akiona Israeli ona akiona iria rekeine akiuga ndiraramũkanie ona mwenda kũkuruma naĩ nĩ relaxate ona niĩ nginya akĩrwo handũ ramuka mwathani ramuka agĩkĩramũka ũguo nake nĩ ahurũkaga good rĩu rĩ nĩ hega na mũthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa thayũ na mahoya marĩa marambĩrĩirie mũthenya wa ira na nginya ũmũthĩ nĩ mahoya maratangathirwo ndukũ ithatũ na thĩinĩ wa tabarĩra nĩ twamũrĩte na ithuĩ tũkwaria cia mahoya tũkwaria cia thayũ ũguo tũgũkorwo nginya na ihinda rĩa kũhoya mũno ona macambĩki maitũ na hau ũguo director producer aitũ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩao rĩa kũmera mahũre thimũ mũndũ tũkamũhe ndagĩka ĩmwe kahoya ona no ahoe tũigue ahoere bũrũri ahoere andũ ao maũndũ makorwo marĩ mega na rĩu nĩ ngwenda thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku rĩ thimũ yaku rĩarĩ ũhoro wa twakinya harĩa hamweti nĩ wa Janet onakĩo hamweti angĩkorwo nĩ wendete tabarĩra ĩno nĩ wendete wĩini wa Martin wa Janet rĩu we nĩ ũngĩtuĩka support yake ministry ĩno mĩ support na njĩra ĩrĩa Ngai angĩgũteithia na nĩ kuoya thimũ yaku ĩkĩre rũgambi rũrũ angĩkorwo wĩ cambĩki arata maigua ena kuu nĩmo ũkoragwo wĩ cambĩki wa Martin wa Janet atĩ oigire twĩkĩre rwĩmbo rugaga kĩgongona njarĩrĩria tũkiuga wĩkĩre thimũ-inĩ yaku nawe ũgĩkĩra ũguo ndĩrenda woye thimũ yaku thaa ici ũhihinye ũrĩa ngũgũtarĩria hau wĩkĩre rwĩmbo rwa kĩgongona thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na gwĩkĩra rĩ nĩ tũhũ tondũ thimũ yaku twĩkorwo na ciringi ĩmwe wone rũgambi rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makahũrĩra makaigua ciugo njega cia kĩgongona tareke director akuonererie nĩgetha tũcokererie na mwago o tũkĩharagĩrĩria kũingĩria ndungata ya Ngai ĩrĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. We mwega nĩ ndakũgeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona njarĩrĩria ta hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kĩgongona njarĩrĩria wow kĩgongona njarĩrĩria rĩu no nyende rũingĩre rũgambi-inĩ rwa thimũ yaku nĩgetha andũ mahũra makaigua ciugo njega ta icio tigakũhũrĩra thimũ akaigua no ũcio ndahũrĩra tondũ rwĩmbo rũrĩa rũina thĩinĩ wa thimũ-inĩ ya mũndũ ũcio ona rũtirĩ na gũkũgucĩrĩria nĩ wega wĩtĩkĩre rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku maigua ciugo njega ta icio mũndũ wĩtwo Gacerũ wa A+, thank you very much nĩ ũkorwo mĩtambo-inĩ, thank you ũkoragwo wĩ cambĩki mũno wa Kameme TV
Asante sana. Shalom shalom. Niko mitamboni sana. Kameme TV Kigoco iko juu sana. Na mundu rajira haha akajira Kameme nikio igutura idathime ni mwagoto uyu. Thank you mundu gwitwo Jenga wa Elbago ni asante sana. Hena mundu rajira haha Kiaiwa Naivasha, thank you. Nijue Naivasha ni muturugameire wega muno, nitukenaga muno ni inyui. Hena mundu rajira haha uguo mundu gwitwo Honest Njeru ekuria Embu agakiuga Kigoco imeshika sana. Nichezee wimbo unaosema ndatuire ndimwiraga mwirire uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie. Asante sana. Nijue rwimbo ni tukuina oro riu ngura waku makuria Thika. Thank you, tukwendete muno nawe ukorwo wi shabiki witu muno mundu gwitwo Radio wa Mathai. Asante sana, ni tukwendete muno my sister Alex wa Jamii Bishori kuma kuria Mwea ugakiuga kuria ngurubani stage ya Equity no Kigoco gya Kameme TV muthigi wa ruriri. Asante sana. Musa Wanyama kuma kuria Ruiru. Asante sana kwa Martin Muriega. Mahoya ni mokihoti ni Moses kuma Ruiru. Nima mahoya ni mokihoti wa maundu mothe na nikio turatangathire nginya bururi witu andu maero mahoya tondu gutire kindu kingi. Gutire kindu kingi tungihoya Mwathani. Hati undu gitungiaria nake. Tiga tumwira Mwathani turahoya wikuruke wike maundu mega thiini wa bururi witu. Uturathime, uturirikane. Uririkane mecii itu. Uririkane mawira maitu, uririkane ateti aitu, uririkane andu othe matutongoragia kuma munini nginya munene tukahoya tukira Mwathani ririkana andu aitu. Okorwo nita kuria gwitu Murang'a na nikahoera atongoria a kuma Murang'a kuma uria munini nginya uria munene ngamuhoera ngaiga Mwathani kuruka thiini wa Murang'a uririkane atongoria othe magikorwo kuu. Okorwo ni Nyandarua otaguo tukanyitanaga o mundu county area ri agikorwo wi Gitari ukahoya ukaiga bururi uyu turahoya thayo na watungana mundu wina nyamanji gutayo ukamenya uyu ni brother yakwa uyu ni my sister na wende mundu uria ungi toria wiyendete. Tondu mandiko maigaga ati ni wega kwenda mundu uria ungi na wenda mundu uria ungi nawe wiyende na hene ndoigire atiriri ndukamenwo ningi wimene ndukanyararwo ningi winyarare. Ni uru muno kumenwo ukemena, ni uru kwinyarara kunyararwo nayo kenyarara. Uguo ni wega o mundu endanage na wona mundu wanyu ukaiga uyu ni witu, wona my brother ukaiga uyu ni brother, wona bururi wanyu ukaiga uyu ni bururi witu, wona andu wanyu ukaiga ni andu aitu. No tikuruga mwakahura mundu wanyu haria, tikuruga mwakahura your brother haria. Ni wega kunyitanagirira na tukahoyanagira na bururi witu getagia thayo. To Ngai witu ni endete andu mendaga thayo, na Ngai witu ni endaga andu me urumwe, na Ngai witu ndendete bukirira, na Ngai ndendete andu amarumanaga. Mundu wothe urumanaga ucio ni wa Saitani. Mandiko matie mahitia makaiga ucio direct eko na kwao ni athureire itura o mundu akoragwo ethureire. Uguo ni wega wethurire ni kureka atia urenda guthie. Thank you muno Apostle Gitahi. Thank you gero kurathima uko wi mitambo-ini. Asante sana igati nima umuthi thiini wa tabarira ya Kigoco ni amwanya muno gukorwo ikiaria maundu ma mahoya. Asante sana director wa maono gwitu Kinyua Iratu. Asante sana gero kurathima na thank you Kinyua Iratu ni guturehera ndungatiri irahunje muthenya wa umuthi. Asante sana na urajira mwina yo haha uguo no na mandimu muranywa haha uguo guku gwikurathime guku andu ra makao mandikitwo guku ni arathime riu kinya ithuĩ tuikarirwo haha igaikario haria igaikario haria muhiriga wiho wega agatwira hau atwira ni wega good job na okinywa no haria me haria njo magaikario hau oko ni my director na gukura magaikario hau uguo mucio ni mwega ni mucio wa itugio na mucio wa kirathimo. Asante sana mundu rajira ati gura wa mwambe tayari kuria Mabatha akiuga Martin wa Janet ni maona Mabatha turahoya thayo kila mahali, amani ya Bwana na maundu mau ni mega muno. Thank you very much. Kono o mundu wothe atungana na mundu urenda kurehe ngui akamwira mundu wa Ngai tutikwenda mbara, mundu wa Ngai tukwenda thayo. Mundu ucio no akire no ugigia na andu eri ukona mundu urakunyita mbaru aria ciugo na mundu okira haria kunyita mbaru. Andu acio menya ni aria matenda thayo, ni aria menda kuhurithania, ni aria angui na hunje ni mutwiraga andu angui acio cira wao ri andu aria me ngui ni muhiu na aria macokanagiririo ndundu ndukanetike gucokaniririo ndundu ati nigetha heo ciringi 1000 uthukie thayo wa muingi uheo 500 nigetha uthukie thayo wa muingi. Ni wega kumenyagira nginya mwiri ucio waku tondu we mwenyewe ona ndumbitwo na mwiri wa cuma, umbitwo na mwiri
oyo witu wa jigo manyama jigo ukamenya ona we weka uru ni weka atia weka na weka mundu ucio ungi uru ona ere ucio no guo gekwo na mandiko maigaga wega muno ati Ngai kareka mundu mwaganu athia ogwa hwerie atari mureheri we agana tu agana kwagana agana yo kwagana weke ore okwenda emwe ni iwe botara udio agana yo kwagana etagwo muceke tukadiri muceke o pasta muceke agana yo kwagana hau ni ndaiguite ni aria biu aragia na maoru meho ati agana kwagana biu we ka oru biu we hariririo uri guita thakame igirira tungu yene haririria turo gwika uru hariririo guthungutha maundu matari mega no nawe Ngai ndari hindi agareka ukome haria mbirira-ini atagucaithitie no ikombe kira iguririra of course ikombe kira gabotu no gucebura sevu yogacokerio oitikiriirio reke maundu mega makorogo iguru riaku reke nginya riria andu mararia ciugo ri makaragia ciugo njega iguru riaku ona riria imagara na kuu barabara-ini ri ugatigirira mundu ni anaria ciugo njega ndiui kana we wi hau uguo ri family yanyu itura ria kwanyu ni maragia wega wa kwanyu kana maragia oru o wakue ati makuona handu ni mahiukaga nda mundu agatwikira oh my ati we wahituka handu makiga oi ucio ni iriria ucio twika mundu wa thayu twika handu na marugama uguo ciugo ciaku cikiuma thiini wa kanua gaku cirari uhoro wa thayu cirari uhoro wa amani cirari uhoro wa kwendana cirari uhoro wa mahoya tondu mahoya ni kindu gia bata muno na andu matie guthaka na Ngai Ngai uyu uraganaga Ngai uyu ninaga mundu agaithikwo agathira akariganira Ngai uyu ndari undu atangika andu bona Ngai acuthirire makona he rubura-ini atiriri nuria wikaire haria acuthiriirie githiti mwathani uria waurirwo akinyararwo ningi ona kirumwo ni uria haria acuthiriirie arakarite ari na kieha oi mwathani witu aririkana wira uria warutirwo wanyita aririkana wira warutirwo ni tondu wa maundu maria mothe manakorwo meguku thi akaigua kieha amenya akumbire agikunyitithania na ndaka uguo mama nigetha ukamutungatagira nigetha ukamugocaga no mwiri ucio waku ri niki gikarugamio mbere ya Ngai na ngana nduike apostle nyamurai ndirakiona nigo ndohunjie uroko guo ukite ni wikarania nanie uroko guo ukite no ndi apostle wa kigoco exactly ni apostle kana ni pastor o maria ndi Martin kana deacon o mothe maria tina mo no ni atiriri twendanei Ngai ni wendo mundu tari wendo ucio ndakona Ngai twendanei Ngai ni wendo mundu tari wendo ucio ndakona Ngai ake Jesu akiona mirurungano ya andu akiambata kirima-ini agikara thi nao arutwo ake magiuka kuri we agitumura kanua akimaruta twendanei Ngai ni wendo mundu tari wendo ucio ndakona Ngai twendanei Ngai ni wendo mundu tari wendo ucio ndakona Ngai tuthie bureki nä tukorwo tå kä amå kä ra må hunjia å rä a twä nake må thenya wa må thä nä tå kä rä kie na må hunjia harä må ico-inä macambäki mahå re thimå twarie cia mahoya na mahoe må thä nä o tå kå he ihinda må ndå å kå hå ra thimå harä athagathaga ihoya rä a ndagä ka igä rä ndagä ka ä mwe cori agatå hoera bå rå ri wakwa wä mwega tå thiä bureki tå gå cokereria na tå gå thiä rwä mbo rå u ruga endanai twendanei Ngai nä wendo tå thiä haleluya Shosho unaniambia nilime na nishalima pande yangu. Kulima tondu riri ona gwakwa ndikirimite. Tunalima mpaka wapi shosho? Thie tuthiange kwa wari oro riu warima noguo wathie akiuga ni wanoga. Halo. Ate ni andu ari Equity. Ate ngutumire pini na ngutumire namba ya kibandi.
Yaria inasami niwe uĩ maũndũ macio. Halo? Ati nyinyi ni watu wa Equity? Mniitisha shosho yangu pin na kitambulisho? Hapana, watu wa Equity wetishangi mtu kitu yoyote. Ai, hapana. Hata hii namba si Equity, hawa ni wakora shosho, wanajaribu kukunyaganya pesa. Equity hawakupigia hata na hii namba. Wako na namba moja mpya 0763 0303 0763 Gefogo. Wewe uko nyumbani, make sure anko shosho guka wote me get information. Equity wanakupigia na namba moja 0763 000. Ukipigwa na mtu na namba nyingine isipokuwa hiyo aseme ni wa Equity, huyo ni mkora. Shosho, hawa wakora hawatuwezi. Equity wamekuja namba rahisi sana. Tanto inokenia na dirale marigi. Riu no ukorwo na umati ni fegi ya Equity rakuhurira. Riria turakuhurira tuli kuhuragira na namba imwe tu, neo 0763 000 000. Always be sure it is Equity calling. Maono Lands Limited. Thutha wa kwendia phase 1 irathira, Maono Lands Limited riu ni mokite na mugunda ungi uretwo Ng'arua Premier Gardens phase 2 uria wi kilomita 8 tu kuma Kinamba town na kilomita 6 kuma Thofiri town, ukarigania na Bobo Primary, na wi kundu kwega muno ngieka kana urime na kwina mai na thitima. Broti ni cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 80,000 tu wagura cash. Ukombuku broti yaku na ciringi 80,000, balance urehe na mieri 6 na warikia kuriha ukaneo title. Jumamothi no tariki 3 ni magakorwo na open day na nirio offer no igathira. Wihike hura thimu ino 0701 929292 kana 0725 933308. Maono Lands Limited, purpose with a destiny. Timu 20 zitakongamana England zikiongozwa na Liverpool, miamba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Gold. Hapa Mediamax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. Make is the bride. Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. Thank you ngakunyita orogeni ororige kura. Karibu sana thini wa Kigosho Live. Guku ni mwago munene muno muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 7 nginya si hara thaa 9 siko si muthenya wa kugosha Ngai, kunengereria Ngai ugoshi na kigosho. Oho tukaigua kiugo kia Ngai kira tukoragwo tuhaririirie oro muthenya wa Sunday, na ngona ndungata ya Ngai ni handite wega nigetha tuhe kiugo kia muthenya wa umuthi. No mbere ya ndungata ya Ngai tuhe kiugo kia muthenya wa umuthi nigetha maundu makorwo mari mega, ngeithie
mutumia shabiki witu muno wa kanitha wa ACK hare Kasarani. Asante sana. Wakije nyina wa Jehia we kameme muno no kwa murathime muno wakiwa gugithirie Henry Gitao na wakiuga St Gertrude Kasarani wakiuga na githie Pastor Jehia Kasarani. Asante sana inyuothe mwagithio ni shabiki witu muno mutumia tuhoyagira muno ugwitwo nyina wa Jehia. Thank you very much. Ona mundu gwitwo Kinyua wa ira tudiamona guku guo aharireirie nigetha tukiamukira kiugo kia Ngai ona kirathimanĩrio hamwe na ithuĩ na nĩ thengi nĩ twakunyitagĩrĩra ndungata ta ici mũndũ gwitũ Kinyua wa Iratũ. Thank you very much nĩ gũkorwo atĩ we ona watuĩka mũbiacara nĩ ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai nigetha tuingĩre wega mũno ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimũ ĩyo wĩnayo rĩ thimũ ĩyo wĩnayo nĩ ngwenda ĩrĩ rũgambi rwa Martin wa Janet ĩrĩ rũgambi rwa Martin wa Janet mama ngwĩraga rĩrĩa ũreka ũguo ũkorwo ũgĩsupport Martin wa Janet na njĩra nene mũno rĩrĩa thimũ yaku ĩrarĩra rwĩmbo rwa Martin wa Janet ũkorwo ũsupport Martin na njĩra nene mũno na ngwĩraga atĩrĩrĩ agĩkorwo tũigua wĩ kũndũ kũraihu kũrĩa guothe ũkoragwo hihi nĩ ugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wa Ngai nĩ atũrathimaga mũno nĩ atĩa tũngĩmũrathima rĩu niĩ ngakwĩra atĩrĩ oya thimũ yaku wĩke rũgambi rũrũ rũingĩre arata aku maiguage atĩ kĩgongona njarĩrĩria tareke wĩigue ũrĩa ngũkwĩra na woye thimũ hihinye wĩke rũmbo rwa kĩgongona njarĩrĩria nĩgetha tũcokererie na ũhoro wa Ngai. We mwega nĩ ndakũgeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona njarĩrĩria ta hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kĩgongona njarĩrĩria Kio ndĩrenda kũingĩria Bishop Jackson Karanja wa Soul Harvester Church kũrĩa Dandora nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa harĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ngakena mũno nĩ ndungata ĩno ĩhunjĩtie Dandora ĩkahunjia Mwiki ĩkahunjia Kasarani ĩkahunjia bũrũri mũgima ũkagĩa thayũ. Bishop Jackson karibu sana. Nĩtũkwendete. Amen. Nĩtwakena nĩ kuona ũthiũ waku mwerũ gũkũ. Thank you. Tũiguaga Bishop na hau ũguo tũgakena mũno nĩ gũkuona mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Karibu sana harĩ ũguo magaithie no merekire wa marehera thĩinĩ wa kĩgoco. Amen. Thank you very much Martin wa Janet. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha nyite aretha maratũrorera Kameme Television. Niĩ njĩtagwo Bishop Dr. Jackson Karanja na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke Ngai atũhete nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ hinya mũnene mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrario maandĩko moigĩte atĩ kiugo kĩa Ngai kĩhana nyundo ĩrĩa yunangaga mahiga kana magera magatuĩka tũcunjĩ. Ũguo nĩ kuuga rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarekererio rungu rwa maguta ma Roho Mũtheru kiugo kĩa Ngai no kĩgarũranie mũtũrĩre waku na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Kameme na nĩ tondũ wa nafasi ĩno Ngai aheanĩte kũgera kwĩ kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrehe kiugo kĩa Ngai na koguo no nyende tũhoe na njĩra nguhĩ njoke njarie kiugo kĩa Ngai na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ arĩa othe maratuona harĩa hothe ũrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ distance gĩtirĩ raihu wa harĩa ũrĩ o hau ũrĩ no ũigue kiugo gĩkũgarũre gĩkuoe na igũrũ na ũtuĩke mũndũ mũrathime. Rekei tũhoe. Awa Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu o tũrĩa ũtũraga muoyo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ tũhete mwathani ona wa gũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco nĩgetha tũigue kiugo gĩaku mwathani. Nĩ ndĩrenda kũhoera arĩa othe maranjigua kũrĩa guothe marĩ mwathani ndahoya kiugo gĩaku kĩromakinyĩrĩra na ũhoti mũnene ngoro nyingĩ iria hinyĩrĩirio nĩ ndaria mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai mwathani nĩ ikwambarario nĩ wega nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai nĩgetha ũtũrathime ndahoya ũhũthĩre kwarĩria andũ aku na ũtũrathime twĩ hamwe rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya.
nä ngwenda gå thoma kiugo kä a Ngai na njä ra nguhä na nä getha ndarä kana njarie kä rä a Ngai ekä rä te thä inä wa ngoro yakwa na nä ndä retä kä hau å rä Ngai witå nä egå kå rathima, Ngai nä egå gå kinyä ra na Ngai nä egå gå kinyå kithia. Ndenda kwambä rä ria na thä inä wa ibuku rä a Isaia, Isaia 37, that's the theme, kana hau nä ho kä ongo njoke gwete mä hari ä ngä tå gä thiä na mbere ndagä nini nawe hingå ra ngoro yaku nä getha kiugo kä ngä gä gå kinyä re na gä gå tware hau hangä thä inä wa ibuku rä a Isaia 37 37 na må hari wa 31 Bible rauga atä rä rä atä namo matigari marĩa mahonokite ma nyũmba ya Juda nĩ magacoka gũikũrũkia mĩri na thĩ, nakuo na igũrũ macoke maciare maciaro maingĩ mũno. Atĩ namo matigari ma Juda. Ndĩrenda kwaria message na ihenya rĩu gwa kĩongo gĩtagwo matigari ma Juda. Matigari nĩ remnant, yani matigari ma Juda nĩ magaikũrũkia mĩri na thĩ. Haya, namba 2, na kuona gũkũ igũrũ nĩ magaciara mũno. Ndaigua Mwathani ekĩra aharũkia ũhoro gĩtiribũ kana kĩmera gĩkĩ kĩrarĩ na korona na moritũ na hatĩka, no Ngai aroiga matigari ma Juda. Maũndũ merĩ ngwarĩrĩria ihenya mũno. Number 1, kĩndũ gĩtagwo matigari. Number 2, njoke njarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Juda. Rĩu wanyitithania matigari na ti matigari ma ngoma nĩ ma Juda, nĩ magaikũrũkia mĩri na thĩ, macoke nakuo igũrũ nĩ magaciara mũno. Amen. Matigari nĩ andũ arĩa matigaraga angĩ mathira. Andũ nĩ matige gũturanĩra maũndũ, ti andũ othe aganu, nĩ kũrĩ na matigari. Ti andũ othe mathirĩte, ona korona ti andũ othe ninĩte. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo matigari, namo matigari ma Juda nĩ magaikũrũkia mĩri na thĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ magatuĩka established, ndaigua Ngai akĩnjarĩria thutha wa kĩmera gĩkĩ nĩ kũrĩ na kwĩhanda, nĩ kũrĩ na gũkũnjũka. Kwĩna andũ mekwĩhanda mũno ũtungata-inĩ, mũtũrĩre-inĩ, maũndũ-inĩ. So matigari nĩ kuga thutha wa andũ mahĩtũkĩra maũndũ maritũ, andũ arĩa matigaraga, andũ arĩa maregaga kũinamĩrĩra mĩhianano, andũ arĩa marũgamaga na ũhoro wa ma, ona gwathũka nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo matigari. Na ritho rĩa Ngai rĩtirĩ na bata na arĩa mahotwo. Korwo na ihinda rĩngĩ gũtarĩria atĩ Biblia ĩkĩaria ndĩrĩ mweke wa arĩa mahotirwo. Mũndũ wahotwo nĩ atiganwo nake, Ngai athiaga na mbere na acio matigara. Kaini ehia tigana nake, Ngai akĩarahũra rũrĩrĩ rũngĩ. Arĩa matigara nĩo Ngai ahũthagĩra. Na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũcio ũranjĩrorera harĩa hothe ũkorwo ũrĩ, angĩkorwo we wĩ matigari, tigana na andũ acio ũngĩ manyitanĩire na mehia na mahotetwo. Matigari onokorwo nĩ mũndũ ũmwe, ũcio nĩwe Ngai ambaragia akamũhũthĩra agatuĩka ũtheri, agakũnjũka, agakinyũkia kũndũ kũnene. Na nĩngwenda kwĩra Kenya nĩ kũrĩ na matigari, nĩ kũrĩ na andũ matarĩ marainamĩrĩra mĩhianano, nĩ kũrĩ na andũ ahonoki. Atige gũturanĩra ahunjia atĩ ahunjia nĩ mathũkire, ahunjia nĩ ti othe. Kwĩna matigari, ti aini othe athũku, aca. Nĩ kũrĩ na andũ ona rĩu ũguo tũraria matainamĩrĩire mĩhianano. Na ndĩna ndũmĩrĩri yaku we matigari, atĩ matigari ma Juda nĩ magaikũrũkia mĩri na thĩ, naguo na igũrũ maciare. They shall take root downward and bear fruit upward. Mwathani Ngai arogocwo. Hallelujah. Na nĩngwenda kwaria ũmũthĩ atĩ we matigari, Ngai arogocwo korona ndĩna kũnina. Ngai arogocwo onokorwo nĩ kũritũ ũrĩ okuo. Ngai arogocwo thutha wa werũ mũno nĩ ũhĩtũkĩire na hatĩka nyingĩ ũrĩ okuo na wĩyũmĩrĩirie. We nawe watigara, Ngai nĩagũtwara kũnene. Na na ihenya tondũ wa mathaa, Bible nĩ
yarĩtie maũndũ maingĩ ma matigari na ngwenda kwenda example ĩmwe tu ya mũndũ warĩ matigari njoka yari ũhoro wa Juda tũnyitithanie tũrathima mũtũrĩre waku we amũkĩre kĩrathimo na gũtuĩkania kũnene thirikire Samũri wa mbere wa kerĩ kenda na ndigũthoma hau rĩrĩa Bible ugĩte atĩrĩrĩ rĩrĩa Daudi aikarire gĩtĩ gĩa ũthamaki thutha wa mbara nene na agĩtuĩka establish agĩkinyanĩra Bible ugĩte akĩririkana nĩ harĩ na kĩrĩkanĩro na Martin wa John nĩ narũboru mũno rwa Jonathan akiuga no ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ Jonathan nĩgetha ndĩmuonie wega nĩ ũndũ wa Jonathan tũrĩa kĩrĩkanĩro marĩte kana mwĩhĩtwa Bible ĩkuga atĩrĩ Daudi agĩthĩnĩka hena mũndũ ndĩrenda kuonia wega hena kĩrĩkanĩro kana mwĩhĩtwa twarĩte na Jonathan na nĩ ngwenda kũũhingia na Jonathan nĩ akuĩte Saũlũ agakua rĩu endaga mũndũ ũtigarĩte kiugo nĩ atĩrĩrĩ no ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha ndĩmuonie kindness nĩ wega no tugi nĩ ũndũ wa Jonathan othiri akiuria nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte akĩrwo nĩ kũrĩ na ũmwe tu na akoragwo kũrĩa kĩanda kũrĩa nyũmba ya makiri njuga nĩ nyũmba ya makara wendo bari na ekũu na nĩ kĩoche ndathiaga magũrũ merĩ etagwo Mephibosheth Daudi agĩathana gũtiramakania hana atĩa gũtiramakania aikaraga atĩa bora akorwo nĩ matigari onakorwo nĩ kĩonje eria Ngai ndararora hana atĩa ũthomete nginya kũ wĩtagwo atĩa kĩrĩa Ngai ena bata nakĩo wĩho nĩ wĩiguĩte nĩ eho akĩrwo no ũmwe nake nĩ kĩonje nĩ agĩrwo na ihenya agĩtũmanĩrwo ihenya Bible kwaria ũhoro ũngenagia mũno na ũgatũma njigue ta ngwarahũka ngatha rĩtwa rĩa Jehova tondũ handĩkĩtwo atĩrĩ akĩgĩrithio na nĩndatangatha ũmũthĩ nĩ ndĩraigua mũthamaki akiuga matigari nĩ magĩrwo ũcio ũtigarĩte mahoya-inĩ nĩ agĩrwo onio wega wa Ngai ũcio ũtigarĩte nyũmba-inĩ ya Ngai anyitĩrĩire wĩtĩkio nĩ agĩrithio matigari gũkĩrĩkana mũndũ ũmwe warĩ kĩonje magũrũ merĩ etagwo Mephibosheth na rĩrĩa Mephibosheth yarehagwo onake nĩ eiraga akauga woi nĩ hana ta nguo akĩrwo tigana maũndũ macio ũguo hana we nĩwe ũrĩikaraga nyũmba-inĩ ya mũthamaki marĩkũ makuga atĩrĩrĩ akĩrehithio agĩikarĩra haha agĩikarĩra akĩrwo kuma ũmũthĩ number 1 ũrĩikaragira metha ĩmwe nani akĩrutwo kũrĩa akĩambarario tondũ arĩ matigari arĩa matigarĩte nĩ mekũgĩrithio nĩ ndĩrona Ngai agĩkwambararia nĩ ndĩrona Ngai agĩgũcokia nĩgetha ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũgatuĩka uga amen na Bible kuga atĩrĩrĩ agĩikarĩrio metha-inĩ rĩu onakorwo magũrũ marĩ monje tondũ aikarĩte thĩ ndangĩonekanire tondũ ũmenya magũrũ nĩmo marĩ monje na thĩ rĩu aikarĩire metha-inĩ ũguo Biblia kuga atĩrĩrĩ agĩtuĩka mũndũ warĩ hau na akĩrwo kumagia rĩu indo ciothe cia thoguo ciothe nĩ ciaku akĩrwo number 2 mĩgũnda yothe yatunyanirwo agĩcokerio na njĩra ĩngĩ arĩ matigari na Bible kuga atĩrĩrĩ athiĩ huti ũhoro wa Juda atĩ Bible kwaria ũhoro mwega mũno agĩtuĩka mũndũ wa mũkĩrĩ kĩama ta kĩgeria hanini ũhoro wa Juda tondũ marĩko mauga matigari ma Juda no Juda ndikwenda kũthiĩ history no Biblia ĩronania atĩrĩrĩ atĩ Juda aciarwo nĩ mũraririkana maandĩko macio mamuo augire rĩu ndikũng'ang'ana rĩngĩ rĩu nĩ ngoina rwĩmbo ndigũcindana rĩngĩ na mũtumia ũyũ my sister tondũ Juda ĩgĩtaũrwo nĩ kuga kĩgoco na nĩkĩo Martin wa Janet ndĩrenda gĩthomo gĩkĩ mũno kana tabarĩra ĩno tondũ nĩ ya kĩgoco nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthĩinĩ wa Juda na reke ngũteithie Juda tita kabira ingĩ cia Isiraeli tondũ Juda ĩgĩtaũrwo nĩ kuga kĩgoco number 2 gũthamaka
Number 3, gwikaira thu. Yani Juda ni kigoco. Hindi ya Juda ciarirwo nyina akiuga mandikorwa ringi, riu ni ngugoca Ngai. Na nikio tuga matigari ma Juda, amen, aria megutigara kigoco-ini, aria meguthi na mbere kwambararia Ngai, ona riria thi no arambararia Ngai. Mundu ndangithathaia Ngai acoke ariganire. Matigari ma Juda, Ngai no ekumoya. Tagithikiriria nigetha ngwire kaundu ka ndagika ciganona. Juda ti mundu wa itheru, tondu riria Juda baba amarathimaga, agiuka wa mbere niwe Rubeni, agiuka wa keri, agiuka wa gatatu. Riu Juda ni wakanya akiuga, we Juda, we uhana murothi, na kuo guoko gwaku ri ni gukanyita ngingo ya thu ciaku. Wongigoca gaturume wambararia Murungu, atumaga guoko gwaku ri kunyite thu, kumenyite ngingo, yani mugambo wathukirio nigetha mugambo wa Ngai wambararie. Haya, number 2, we ni ugathamaka. Takengwira point ikenagia muno. Juda ni roho wa guthamaka, ni roho wa guturikania. Juda ni mundu special. Caleb, kiria tumire Caleb atuikanie na rehe riboti ĩngĩ arĩ wa kabila ya Juda. David ni wa kabila ya Juda, Jesu Juda, Daudi Juda. Yani where Juda is, hare hena Juda hegutoria. Na nĩndariricira hocio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra roho wa Juda, roho wa gũtuĩkania, wa goca Ngai tuĩkania. Amen. Rĩrĩa Juda nĩ bani, Juda rĩ mati ndũngĩtĩkia, tondu Juda rĩrĩa manyitire Joseph makĩgua mamũikie irima atĩ mamũrage, Juda akiuga tũtireka wega. Juda aria brother no gĩcithikĩrĩrie, ameria mũtikahutie mũndũ ũcio, twamũra nĩ thakame itũ. Juda aria andu othe no nginya mathikĩrĩrie, na ndatangatha kumagia ũmũthĩ, wona waria andu nĩ marĩthikagĩrĩria tondu wĩna roho wa Juda. Hallelujah. Rĩrĩa ningĩ mathire Josephu athire kũrĩa akĩtuĩka prime minister thakuma njera, Bible ĩkuga atĩ rĩrĩa mathire kũgũra irio matiamenyire Josephu, na Bible ĩkuga atĩ Josephu akĩmoria nĩkĩo, finally akĩmoria mwena mũndũ ũngĩ, makiuga mena mwana wao wetagwo Benjamin, nake akĩmera mũtikanacoke gũkũ mũtarĩ na Benjamin. Rĩu rĩrĩa mathire mũciĩ irio ciathira nĩgetha ndĩkie, baba wake mũrarorana mũtithi mũkagũra irio kũrĩa mũragũrĩte, makĩmwĩra tũrarĩo tũtigacoke tũtarĩ na Benjamin. Akĩmoria kamũgire mũna mwana ũngĩ kamũhana atĩa, akiuga tũtiamenyaga atũhũngirie ũguo we, tũkiuga ithe akiuga thikĩrĩriai, kau kangĩ getagwo Joseph nĩ gakuire, ndiarekereria Benjamin. Rubeni akĩgeria kwarĩria ithe, mũthee ndũrekererie Benjamin kana tũkue nĩ ng'aragu. Akĩmwĩra we ndikwĩra ũkũigua ndingĩrekereria mwana ũyũ ũngĩ. Nake Juda akiumĩra, ndakwa Juda aria Benjamin nĩekũrekererio. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa buku rĩa Genesis 43:13, nake Juda akĩra ithe, mũthee nĩndĩramenya wĩna ruo, no nengera mwana ũyũ niĩ moko-inĩ makwa. Rĩrĩa Juda aririe ithe akĩrekereria Benjamin. Nĩndĩrenda kũrekereria kiugo, kwĩna roho ũraharũkĩra kanitha wĩtagwo roho wa Juda, roho wa kũgoca na gũthamaka. Wona waria ona maithe nĩ marĩiguaga. Kama Karubeni aririe ndaiguirwo, Levi akĩigua aria ndaiguirwo, Simeoni akĩaria ndaiguirwo, no Juda ariare mũthere akĩrekereria mwana. Nĩndatangatha ũmũthĩ nĩ kũrĩ na roho wa gũthamaka, na nĩwe ndĩrarĩria ũmũthĩ. We hau arandora kuma ndagĩka ĩno wona waria ona maithe nĩ marĩiguaga, ona arĩa mataraiguaga, arĩa mataiguaga nĩ marĩiguaga. Rĩrĩa mathire kũrĩa ũrĩa makĩtie mũno, rĩrĩa mathire kũrĩa makĩoya irio, Joseph nĩ aramamenya. Finally Joseph ekire moyerekire akĩgicia nĩ maũndũ, so gĩkĩrwo kombe kĩ mũhuko-inĩ wa Juda, mũhuko-inĩ wa Benjamin, wetuka ũrĩa kuonekana nakĩo egũtuĩka ngombo forever. Finally kĩonekana kombe mũhuko-inĩ wa Benjamin, Joseph akiuga ũyũ ndarathiĩ.
Juda akiuga thiĩ itarĩ na mwanake ũyũ na nĩguo nderire mũthee akiuga mũthĩ ũcio kuaca ũyũ ndegũthiĩ egũtũra gũkũ. Juda akiumĩra. Bible ĩkuga Juda aria. Rĩrĩa Juda aririe Joseph akĩrĩra akiuga Juda ekwaria. Nĩ harĩ kĩndũ thĩinĩ wa Juda. Rĩrĩa Juda aririe Joseph akiuga ndũthe marutwo nja akĩrĩra akĩmera niĩ nĩ niĩ Joseph ũrĩa mwendirie. Tondũ Juda aria athamaki nĩ maiguaga. Na nĩ ndatangatha ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai ararekereria gĩtagwo roho wa Juda. Rĩu waria kumagia rĩu ona athamaki nĩ marĩgũthikagĩrĩria. Hau nĩho Bible yugĩte Joseph amerire nĩ weũ. Bwana Yesu asifiwe. Trekende kĩna njuge atĩrĩrĩ matigari rĩu nyitithanie matigari ma Juda. Ũhoro ũcio nĩguo ũneneheire mũno. Twathoma atĩrĩrĩ nĩ magaikũrũkia mĩri na thĩ. Mũtĩ wĩ area igĩrĩ we area ya igũrũ na thĩ mĩri na gĩstemu. Rĩu handĩkĩtwo atĩrĩrĩ matigari andũ arĩa mahĩtũkĩire maũndũ magakirĩrĩria na marĩ ona kĩgoco na nĩ andũ mena Ngai atĩ mĩri yao rĩ nĩ gũikũrũkia magaikũrũkia mĩri yao. Mĩri nĩ kuga na gũkũ thĩ nĩ magatuĩka established. Nĩ mekũnye kwĩna andũ thutha wa corona thutha wa gĩbindi gĩkĩ kĩritũ nĩ ndĩrona mĩri yaku. Mĩri nĩ kuga kũnyita okorwo nĩ biacara mĩri ũtungata mĩri atĩ nayo mĩri yao nĩ ĩgaikũrũka na thĩ. Ona ndakĩarĩria Kameme TV Ngai ndatũme mĩri ĩikũrũke. Ona gĩbindi gĩkĩ gĩa kĩgoco rĩ Ngai ndatũme mĩri yanyu ĩikũrũke. Mĩri ĩgũikũrũka ndũngĩmunyĩka tondũ mĩri nyitaga mahiga na ndũngĩthira. Na ũguo nĩguo ndenda kwarĩria mũndũ ũrĩa wĩna Juda nĩ kuga kũgoca Ngai na ũnyitanĩte na Ngai atĩ ndũkũmunyĩka. Ona watemwo mana ũgũthethũka tondũ mĩri yao rĩ nĩ ĩgaikũrũka. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka na nĩ Ngai ũgũtũma mĩri yaku na thĩinĩ rĩ mũnyitane na Ngai mũno na thĩinĩ rĩ ũgĩe na mĩaramano wĩtĩkĩrĩke wĩingĩre Kenya ũmenyekane biacara ĩthege ũkambuni nenehe ũtungata wa rame ĩtagwo mĩri. Mĩri nĩ kuga gũtuĩka established gũtuĩka nĩ wanyita ndũrĩ na guoya ndũngĩhara ndũngĩcoka kũrĩa waumire ũkĩrĩ na mĩri. Na nĩ matigari ma Juda ti mũndũ ũngĩ wothe no ũrĩa ũnyitanĩte na Ngai na nĩ amũgocaga ndarĩ hĩndĩ akamunyĩka. Thank you Bishop. Hallelujah. Number 2 na kuona gũkũrũgongo rĩ nĩ gũciara agaciara mũno. Kũ nĩ gũthegea Martin kũ nĩ gũkũnjũka wonekane na Ngai ambagĩrĩria na mĩri. Mĩri yaikũrũka na njĩraga andũ atĩrĩrĩ tiga gũtũgia atĩ ũrĩa ũĩkaine mĩri yaku ĩkinyĩte kũ ũkinyĩte kũ Ngai-inĩ. Mũri wa wĩtĩkio rĩ na mũri wa kiugo rĩ mũri mũndũ nĩ mũri mũri ũngĩhĩtana mũinire mũri mũini wĩna mĩri ona nyĩmbo cingĩhĩtana no aine rũngĩ tondũ mĩri ĩgucagio guorio. Ngai ĩra wakũheta rũmbo rũ agĩkũhe rũngĩ na no akũhe rwĩna maguta mangĩ. Ngai ĩra wakũhete biacara ĩyo rĩ ũgĩkeo ĩngĩ no nĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ kũharũrũkia mũri. Mũri ũngĩikũrũka wega kwa Ngai ũgucagio tonga ndũngĩthira. Nĩngwenda kwarĩria acio marandora tatigana kũcindana na andũ tatiga mbara tatiga ũrimũ ikũrũkia mũri ikũrũkia mũri na thĩ wĩnyitĩre Ngai menyana na Ngai kũna wĩgwatĩre ũtonga ũrĩa ũtathiraga na gũtirĩ mũndũ ũgakũnina tondũ acio matigari ma Juda nĩ mĩri magaikũrũkia. Ndauga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũtanathira rĩ mĩri yaku nĩ ikũrũke. Ikũrũkia mĩri ikũrũkia wĩtĩkio. Na maandĩko mekuga atĩ namba 2 korwo hakinyira hau no tũmake na kuona gũkũ igũrũ rĩ nĩ gũciara magaciara. Yani gũkengeara kũmenyekana gũkũ ona ndũrĩbatara gwĩtetera ona ndũrĩbatara gũtirũkĩra andũ nĩ warathimirwo
tondu na iguru no guciara icungwa yembe ugaciara kindu gitagwo ibabaĩ ucoka kurora watermelon ino waikaranga itunda ria wega wa Ngai itunda ria gukirĩrĩria itunda ria wendo ati ni maga na ni kwenda kurelease anointing hoya mati na ni kuhoya ndagĩka ici oro rĩu maũndũ maya mĩri yaku ĩikũrũke tondũ kĩgĩtũmaga ũkwame tondũ tũmĩri nĩ tũnini mũno rĩu kwagĩa corona nĩ wathira tondũ mũndũ ũrarĩ na mĩri tirena nĩ ũcoka thethũke tondũ mũri nĩ ũkũgĩra ũhoti kũrĩa Ngai-inĩ na hena ũngĩ mũhe nĩ Jesu wa gũtũma na niĩ nĩngwenda gũtuĩka mũhunjia wĩna mĩri ndikwenda gũtuĩka tu a bishop kana mũhunjia kana mũthee kana kĩ ngwenda mĩri yakwa na Jesu ĩikũrũke nathĩ haya ũcoke ũciare mũno rekei tũhoe mũndũ wa Ngai matigari manju rekei tũhoe Jehova Ngai we otore ũtũraga muoyo nĩmo woiga atĩ matigari ma Juda nĩ magaikũrũkia mĩri na thĩ na nĩ magacoka na igũrũ maciare mũno nĩ ndahoera mwĩroreri harĩa ratwĩrorera nĩ kũrĩ na andũ me kũnene kwĩ andũ me hakuhĩ kwĩ andũ athĩnĩkanie no tondũ nĩ matigarire kiugo nĩ atĩ matigũthira nĩ megũikũrũkia mĩri na thĩ na nĩ megũciara mũno tondũ nĩ matigari ma Juda nĩ ndarathima eroreri nĩ ndarathima Kameme TV nĩ ndarathima gĩbindi kĩa kĩgoco toka-inĩ Martin hamwe na mwathani arutia wĩra wothe agũkũ ndatangatha ona Kenya tũtigũthira nĩ mamenye atĩ bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ na mĩri ya kwĩhoka Ngai bũrũri ũyũ waciarirwo na mahoya waciarirwo na wĩtĩkio tũtingĩmunywo gũtirĩ ngoma ĩgũthamaka Kenya tondũ Jehova Ngai nĩwe ũrathamaka nĩ tũgũcokeria ngatho mwathani nĩ ndarathima andũ othe a Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya amina Bishop Jackson nĩ wega ũtwĩre wonekaga kanitha-inĩ ha ũhunjagia mwena ũrĩ namba cia thimũ andũ aya twamenda gũkwarĩria njoke ngwĩre kaũndũ ndĩramenya wĩna kũ mũthenya wa rũciũ kegiĩ aini karibu sana. Thank you very much for that opportunity na nĩngwenda kuga njĩtagwo Bishop Dr. Jackson Karanja hujagia na kanitha ĩtagwo Soul Harvesters Church International tukoragwo Dandora tuna makanitha maingĩ no tukoragwo Dandora phase 2 andũ akora pena maranyo na harĩa hakuhĩ na Wango Primary School ndũngĩriganĩrwo Wango Primary School tũhe mũndũ wetagwo Wango wa Makeri hau Wango Primary School hakuhĩ na Cooperative Bank kanitha Soul Harvester wĩ hau kanitha nĩ tukoragwo kuo maita matangĩmenyekana tondũ wa gũcaria mĩri ya wĩtĩkio na hasa Tuesdays nĩ tukoragwo kuo nĩ tukoragwo na lunch hour nĩ tukoragwo na morning glory services na rĩu kwahingũka nĩ tũgũcoka town nĩ tũhunjie mũhunjie tondũ wonekana na koguo Ngai hamwe na ithuĩ na ndakena mũno tũra opportunity na ndagĩthie wapendwa othe a kanitha Soul Harvester na my presiding bishop tagwo Jesse Muirũre kũrĩa Kangari my mamie Kangari na andũ aitũ guo na wewe wanjĩrorera amũkĩra wega wa Ngai namba makuona na namba yako ya thimũ tũratire kũhitha tũratikĩrĩ na waganu 0722 399 122 0722 gucokerie ngatho tondu mwina bwana Kenywa wa iratu nĩ mũnyitĩrĩire aini na njĩra nene mũno na mũthenya wa rũciũ kwĩna mahoya manene mũno harĩa Blue Springs na nĩ ũgakorwo ũgĩtongoria warĩrie aini tũhoere aini tondũ wa mĩri otaguo woiga agĩkorwo wĩ mũini ndĩna kaũndũ kao mũthenya wa rũciũ rũciũ kũrĩa Blue Springs nĩ kũnyita aini othe ũgeni ngoma nĩko tweheteire aini na to aini tu andũ othe mena ũtungata akienda kumatinia matigakinya harĩa kĩnyendaga makinye rũciũ kũrĩa Blue Springs ũkai hena kaũndũ kĩnyahete ya gũtũma ũrũgame na ũtorie maũndũ marĩa matoragia arĩa angĩ. Thank you. Asante. Na wanyonera Kenywa iratũ mũgeithie mũno nĩ ndungata njega mũno ndungata ona ya ingĩra biacara-inĩ ũhoro wa Ngai ndĩehere nĩ mĩri ũcio mĩri-rĩ nĩ tondũ bishop wake rĩ mĩri yake ti mĩũru. Asante. Na arĩtũrehera we Friday kesha tũhunjie rĩu kesha negĩra tũkorwo nayo Friday arĩtũrehera rĩu we Friday ĩmwe
warie riu ni kiundu ki na jireki asante sana thank you tondu wakwamukira kiugo kiega uguo riu nigetha bishop aimagare nigetha na nijeni na mashabiki maria mena hau uguo nja ni ngumwirite ati nitwikona na ihinda riega ria kwari na mashabiki na kuguo nja toya thimu yaku wikire rugambiro rwa Martin wa Janet rwa kigongona njarĩrĩria mĩri yaku yakorwo ĩ mĩega kigongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria mĩri yaku yakorwo nĩ ĩrũgamĩte kigongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria ĩkĩra rũgambiro rũrĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku rũrwa Martin wa Janet